thutha wa MCA 33 harĩ 47 kunyita mbaru rĩendekithia rĩa kũhagũra gavana wa Kericho Eric Mutai tarĩki 15 mweri ũyũ na gũkĩgĩa na ngahĩha gĩikaro-inĩ kĩu kũrĩa MCA amwe maguraririo. Rĩu ũhoro ũcio ũrĩ moko-inĩ ma mbunge ya Senate. Kũringana na watho, Senate no yũmbe kamĩtĩ ya mwanya ya memba 11 kana gĩikaro kĩa mbunge yothe, no rĩrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ Aaron Cheruiyot endekithirie gavana athikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya, rĩendekithia rĩake rĩaikio nja ona thutha wake gũtarĩria ũrĩa njĩra ya kamĩtĩ ya mwanya kana gĩikaro gĩothe ikoragwo na maumĩrĩra mamwe. If you look at the statistics, if I'm not wrong, Mr. Speaker, this must be the 17th or 18th impeachment that you are considering. And almost all, Mr. Speaker, have been considered almost in equal number, some by way of special committee, and nearly an equal number also, Mr. Speaker, by plenary. And both routes have returned the two possible verdicts, which is either to confirm the charges, Mr. Speaker, or fail to confirm the charges in equal measure as well, Mr. Speaker. Thutha ũcio Speaker nĩ atarĩirie mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo rĩrĩ mbunge ya Senate kũringana na watho ĩrĩ na thikũ 10 gũthikĩrĩria thitango iria igũmĩire gavana Mutai na gũikia kura igũrũ rĩa itua rĩa kũmũikia nja kana kũmũhonokia. The Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday 27th of August 2025, Thursday 28th of August 2025, and Friday 29th of August 2025. The Senate is hereby accordingly guided. Thitango iria imũgũmĩire nĩ hamwe na ũhũthĩri mũũru wa wabici, kĩmenyano akĩandĩka na mawĩra, ungumania gatagatĩ ga thitango ingĩ. Gavana no atue itua rĩa gũkinya we mwene gwĩtetera kana kũhĩtũkĩra wakiri wake kana mawakiri make. Thutha ũcio maseneta magacoka maikie kura na kũhagũrwo gwake kũngĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta arĩa magakorwo mbunge. Gavana Mutai no kũinũka akainũka, no mangĩaga gũkinya mũigana ũcio nderetio nĩ gũikio ĩgaikio nja na gavana acoke wĩra. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ president augĩte mbunge ya Senate ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania, magavana amwe makĩhaka maseneta nĩguo mamahonokie rĩrĩa kũrĩ na ndereti ya kũmahagũra. Rĩu wagweterera nĩ kũrora ũrĩa maseneta megũtereba gĩikaro gĩkĩ thutha wao kũgwetanio na ungumania nĩ president, na kana president nĩ ekũgweta maseneta na ambunge arĩa augĩte marakũria na gũtabania ungumania. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.